Kiugo kĩa ũmũthĩ ũkĩreherwo nĩ Hekalu Company Limited. Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 1 na ngiri 50. Deposit nĩ ciringi ngiri 200, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi ngiri 100 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Mwathani agocwo, nĩ njũĩ wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa mwĩhoko. Koguo harĩa hothe ũrĩ, karibu sana, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ. Na kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kwĩna mũrango mũhingũku mbere yaku, kana nĩ kũrĩ mũrango Ngai ahingũrĩte mbere yaku. Na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 45 ĩraiga atĩrĩrĩ, Mwathani arera Silas ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthura atuĩke mũthamaki atĩrĩrĩ, nĩ ngũhete hinya ũhote ndũrĩrĩ na ũrangĩrĩrie athamaki. Nĩ niĩ Mwathani nĩ ngũkũhingũrĩra ihingo cia matũũra na itigacoka kũhingwo rĩngĩ. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai arera mũndũ wĩtagwo Silas, ti Silas ũcio ararĩria, nĩ ithuĩ ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Already rĩ, nĩ wega kũmenya andũ arĩa othe ahonoku rĩ, nĩ tũitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ ciana cia athamaki. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ araiga atĩrĩrĩ, atĩ ũũ nĩguo Ngai arera mũndũ ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Ũmũthĩ nĩguo Ngai arera mũndũ wake ũcio wĩtagwo Mwaũra. Ũmũthĩ nĩguo Ngai arera mũndũ wake ũcio wĩtagwo Njoki, ũrĩa we mwenyewe aitĩrĩirie maguta akamũra nĩgetha atuĩke mũthamaki. Nĩ ngũhete hinya. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, dada wĩna hinya, tiga gwĩtigĩra, wĩna hinya na wathani. Tondũ Kristo erire arutwo ake, ndinamũtiga o ũguo, ĩndĩ nĩ ndamũhe hinya na wathani. Nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ wega mũno kũhũthĩra hinya ũcio Ngai akũhete wega. Nĩ hinya kũhũthĩra kĩrĩa Ngai akũhe, nĩ wega kũhũthĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Aramwĩra atĩ nĩ ngũhete hinya ũhote ndũrĩrĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũhota kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ maroho magĩrĩirwo nĩ gũkũhota, ona maroho macio ũmahingaga irathimo ciaku matiagĩrĩirwo nĩ gũkũhota angĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra hinya ũcio Ngai akũhete wega. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone ona tũgĩtorio nĩ maroho ma nduma nĩ gũkorwo tũtihũthagĩra hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Aramwĩra nĩ ngũhete hinya na wathani nĩgetha ũhote ndũrĩrĩ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ itagĩrĩirwo nĩ kũrũgama mbere ciaku, ndũrĩrĩ icio cia mĩrimũ, ndũrĩrĩ icio cia thĩna, ndũrĩrĩ icio ona cia gũtũũra ũthiũrũrũkaga handũ hamwe. Kĩroko kĩa mũthenya wĩna kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩna hinya wathani na nĩgetha ũhote ndũrĩrĩ icio itũũraga igũtoretie. Dada ndũgũtorio rĩngĩ, mũrũ wa ithe witũ ndũgũtorio rĩngĩ, wahũthĩra hinya ũrĩa Mwathani akũhete mbere yaku. Akaiga atĩrĩrĩ, ũrangĩrĩrie ũthamaki, ũrangĩrĩrie athamaki, nĩ niĩ Mwathani nĩ ngũhingũra ihingo cia matũũra na iticoke kũhingwo. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndatangatha kwĩna mũrango Ngai arahingũra mbere yaku. Rĩngĩ ona nĩ ũgeretie mĩrango ya wĩra, ũgakora ũrathiĩ kũria wĩra, no ũgakora wĩra ũcio rĩ, mĩrango ĩyo ndĩrakũhingũkĩra. Rĩngĩ nĩ ũgeretio na mĩrango ya gũtherema, ũkageria gũtherema dada, ũgakora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, ndũtheremaga. Na ndoka kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũrango Ngai ahingũrĩte wa wĩra, na mũrango ũcio rĩ, nĩ ũgũkũhingũkĩra, ndũkũhingwo rĩngĩ nĩ thũ. Nĩ kũrĩ na mũrango Ngai ahingũrĩte, ona mũrango wa ũhonio, na ndatangatha mũrango ũcio rĩ, ndũkũhingwo rĩngĩ nĩ thũ kana ũhingwo nĩ ngoma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mũrango ũcio rĩu, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mũrango ũcio Ngai arahingũra mbere yaku, mũrango ũcio wa irathimo. Igĩrĩ kaiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku, ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo cia kĩgera, ona ngĩanangaga cuma ciacio, Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga ũguo, nĩ ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku. Kuonania nĩ kũrĩ na irĩma rĩngĩ itũhingagĩrĩria cia andũ a Ngai. Ũgĩthiĩ gũtherema rĩ, ũgakora kĩrĩma kĩrĩa nĩ kĩarũgama mbere yaku. No kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai we mwenyewe rĩ nĩwe ũgũtũtongoria, na nĩgetha athiĩ akĩaraganagia irĩma icio ikũraga ikũhinyĩrĩrie. Na ndatangatha kĩrĩma gĩothe kĩanakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩegũkĩaragania kĩrĩma kĩu gĩa gũthĩna, kĩrĩma kĩu kĩanarũgama ona gĩtũraga kĩhingĩrĩirie ciana ciaku. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai aiga nĩakĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkũhingĩrio nĩ irĩma icio cia mĩrimũ, ndũkũhingĩrio rĩngĩ nĩ irĩma icio citũrĩte ihinyĩrĩirie ona ihingĩrĩirie andũ anyu. Ndatangatha kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩna Ngai, kĩrĩma kĩu Mwathani rĩ nĩetĩkĩra gũkĩharagania. Na iga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthiĩ ngĩanangaga ihingo icio cia cuma. Nĩ kũrĩ mabĩngũ makoraga gana kana mohaga andũ a Ngai, nĩ kũrĩ ihingo Caitani ahingaga. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩria ihingo icio rĩu itũrĩte ikũhingĩrĩirie, kũrĩa andũ ũtarĩ wakĩra, kũrĩa ndugu ũtarĩ wakĩra. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩu nĩ ũgũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe ũtarĩ wakinya, ndatangatha rĩu nĩ ũgũkinya, nĩ tondũ ihingo icio itũraga ikũhinyĩrĩirie cia cuma Mwathani aiga nĩ egũciananga. Noguo nĩguo ndatangatha, reke ihingo icio, reke mĩnyororo ĩyo ĩtũrage ĩkuohete. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aiga atĩ we mwenyewe rĩ nĩekũmĩananga. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ na kĩgirĩrĩria, tondũ ihingo icio rĩ itũraga ihingĩrĩirie bamĩrĩ yanyu, ihingo icio itũraga ihingĩrĩirie ciana ciaku rĩ, Ngai we mwenyewe nĩwe waciananga. Koguo nĩ kũrĩ na mũrango Ngai ahingũrĩte mbere yaku. Ira tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩa kũrĩ nduma, ona ũrĩa pore. Nĩ ngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma, ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno, ũgĩkĩmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩ niĩ ngwĩtĩte na rĩtwa rĩaku. Ĩiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩa kũrĩ nduma, ona kũndũ kũrĩa gũtoĩo, nĩgetha ũkĩmenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria na mũndũ ũratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na ũtonga witũ Caitani oire akĩhitha ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ kũrĩ na ũtonga wa ciana citũ ona Caitani rĩ oire na akĩhitha. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra nĩegũtũhe ũtonga ũcio wakokoretwo nduma-inĩ. Na ndatangatha ũtonga waku kana kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nawe, kĩrĩa Caitani oire na akĩhitha, ndatangatha rĩu ũkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha we ndũgũthĩna, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũtonga waku mũhithe. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we ndũrĩ mũndũ wa gũthĩna, we ndũrĩ mũndũ wa kũingĩrwo nyũmba, we ndũrĩ mũndũ wa kwaga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũtonga waku ũmũhithe nĩ Caitani. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha kĩrĩa gĩothe Caitani anahitha gĩtanĩtio nawe, ndatangatha rĩu ũkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩyo visa yaku Caitani oire na akĩmĩhitha, ũgeragia kaũndũ mothe ũgakora gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ, maũndũ maku mothe maihũrĩte nduma. Ndatangatha rĩu ũtonga ũcio wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Icio mbeca ciaku Caitani oire na akĩhitha nduma-inĩ na ingĩ kaithwo kũndũ gũtoĩo, ndatangatha rĩu indo icio nĩ twacirehe ũtheri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ndũgũthĩna rĩngĩ, we ndũkũgiĩka rĩngĩ, we wĩ mwana wa mũthamaki, we ndũrĩ mũndũ wa gũtũra na kĩrĩro, we ndũrĩ mũndũ wa gũtũra ũhinyĩrĩirio ona mĩrimũ. Ndatangatha ũtonga ũcio waku rĩu, ndatangatha wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũrango ũhingũkĩte mbere yaku, na gũtirĩ aganga, gũtirĩ wachawi, gũtirĩ thũ ikũhota kũhinga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na ũtinde nakĩo, na ũthiĩ nakĩo, na ũkĩnyite, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũrango mũhingũku mbere yaku, na gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũhinga, na nĩ kũrĩ na ũtonga waku ũrĩa mũhithe, na ũtonga ũcio rĩ ona ũhithĩtwo nduma-inĩ na ũkahithwo kũndũ kũrĩa ũtoĩo, ũtonga ũcio nĩ ũkũwĩnyitĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũrango mũhingũku mbere yaku. Inyĩra atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka ndũnjũĩ rĩ, nĩ ngwĩtĩte na rĩtwa rĩaku na ngakũrehithĩria ngumo na ũndũ wa Isiraeli ndungata yakwa ĩrĩa thurĩte. Biblia igate ona gũtuĩka ndũnjũĩ rĩ, nĩ ngũkũrehithĩria nĩ ngũkũrehithĩria ngumo na ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka Ona maundu maya ona nduri wa maigua ri Ngai kioko kia muthenya umuthi aiga ni egukuhe ngumo na kioko kia muthenya umuthi ndatangatha ati ni kuri na ngumo Mwathani egukuheithia ni kuri na ngumo Mwathani ni kuri na guguteithia Mwathani eguguteithia ona gutuika ndu no kioko kia muthenya umuthi na tondu ithuĩ ni tumuĩ ngumo na kiri na ugoci ni tukumucokeria ni tondu ni Ngai otunyitete guoko thiini wa miturire itu. Rathimwo muno, rathimwo muno. Kioko kia muthenya umuthi ni kuri na murango muhingoku mbere yaku, itikira gukorwo hamwe naguo. Njitagwo Pastor Sam Mwaura na hunjagia na kanitha wa CCI Umoja 3 kana niguo Christian Church International. Twi haha ha maĩ borithi-inĩ kwa Maji Police Post mwena waku wa ũmotho rĩ he gacĩra kaingĩrĩte ũguo ũngĩũka nako nĩ gegũkũrehe handũ hetagwo Mikurin's Maternity kana hacibũ hau thutha. Ũngĩikũrũka na gacĩra kau rĩ nĩ ũgũkora kanitha witũ hau. Ũngĩenda tũhoe hamwe nawe hũra namba yakwa ya thimũ nĩyo 0727 397 608. Ũngĩenda mahoya no ũhũrĩre namba ĩno nĩyo 0727 397 608. Ũngĩenda kũnjerera kanitha-inĩ rĩu kuma mũthenya wa kerĩ nginya mũthenya wa gatano hĩndĩ ciothe ũngĩhũrĩra thimũ no ũngore kanitha-inĩ na tũhoe na twaranĩrie hamwe nawe. Reke ngũhoere. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũrango Ngai ũhingũrĩte mbere itũ. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndatangatha mũndũ wothe ũtarĩ wĩra, ndatangatha mũrango wa wĩra Ngai ũmũhingũkĩre, ndatangatha mũrango wa thayũ Mũthamaki ũmũhingũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twatangatha nĩ kũrĩ mũrango ũcio wahingũkĩra mũndũ wothe ũratwĩrorera, nĩ kũrĩ na mũrango ũcio ũhonio, nĩ kũrĩ na mũrango ũcio wa gũtherema Mũthamaki wahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahinga mĩrango yothe ya thĩna, nĩ twahinga mĩrango yothe ya mĩrimũ, nĩ twahinga mĩringo yothe ya kũhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa Ngai nĩ tondũ wa mũrango ũcio wahingũrĩra andũ aku o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Ĩtĩkia na ũtinde na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai atĩ nĩ kũrĩ na mũrango Ngai ahingũra mbere yaku. Rathimwo mũno.